Bishop Ben Kiengei wa kanitha wa Jesus Compassionate Ministry JCM kanitha ũrĩa ũkĩrĩ harĩa ũguo handũ hoĩkaine ta bypass Kĩhunguro rĩu nĩ agathĩrĩirio na njĩra nene thutha wa gĩko gĩake kĩrĩa aragĩkorirwo agĩgĩka mũthenya wa ira kũrĩa aragĩkorirwo agĩgĩthiĩ mwena wa Rang'ata gũgĩkorwo agĩgĩthika cũkũra atatũ arĩa maragĩkoretwo morĩtwo nĩ mĩoyo yao. Bishop Ben agĩkiruta ndũmĩrĩri nĩ araugire atĩ cũkũra aya kana cũkũra aya no andũ ta arĩa angĩ na ona rĩrĩa magĩkorwo magĩgĩkua ona mũndũ atakũrora makoretwo magĩgĩkua na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ aragĩkorirwo agĩkiuga nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩgĩthikwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona aya no andũ ta arĩa angĩ. Na thutha wa gũtabania igongona rĩa mathiko ma cũkũra aya othe atatũ nĩ arakorirwo agĩgĩtũma ndũmĩrĩri ya kĩeha kuona nĩ kũrarĩ na kĩeha kĩingĩ mũno. Cũkũra arĩa angĩ makĩona aruna ao nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩgĩkua na makamatigana nĩ andũ mararĩ athiritũ ao a hakuhĩ, arata ao, andũ makũrĩte hamwe kuona angĩ magĩkoragwo magĩgĩũka gũkũ marĩ ciana nini magakora ona magakĩgimarĩra kuo na nĩ marakĩrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno. Na thutha wa gũkorwo agĩgĩthika andũ aya atatũ, guka wa Nairobi mũthee Kiengei nĩ aragĩkorirwo agĩũka rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na aragĩkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩratigire andũ aingĩ na maithori ona angĩ magĩkorwo magĩkĩmũtũgĩria mũno kuona ti atungatĩri aingĩ mangĩoya ikinya rĩa gũthiĩ gũthika andũ ta aya. Ona atungatĩri makĩrĩ na igweta na makĩrĩ na kanitha nene ta mũthee Kiengei kana guka wa Nairobi. Ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa guka wa Nairobi mũthee Kiengei aragĩkorirwo akĩruta nĩ atĩ: Today, I honored the invitation of the Nairobi County Street families and joined them in laying to rest of their loved ones. Out of the 7 departed members, we secured 3 bodies permit and laid them to rest at the Rang'ata cemeteries. The fully facilitated burial event by the JCM Church International was an emotional event that changed my view towards the street families. I noted that they are a family that loves each other. Out of the tears, I could tell that their feelings are alive. Please change your attitude about them. These are our loved ones who totally need help. We later shared a lunch bite together and their request was, Bishop Ben, tujenge mahali kwa kusema ndio nyumbani ikinyesha tunakuja. God help me to fulfill their wish. Bishop Ben agĩkiuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩkorirwo ngĩkĩhona invitation ĩrĩa ndĩragĩkorirwo ngĩgĩtwo nĩ the Nairobi County Street Families kana street families arĩa magĩkoragwo magĩgĩikara Nairobi, na aragĩkorwo agĩkĩmajoin thĩinĩ wa mathiko ma amwe ao arĩa maragĩkorirwo magĩgĩkua. Out of the 7 arĩa magĩkorirwo magĩgĩkua maragĩkorwo magĩkĩoya kana magĩkĩheo mĩrĩ ĩtatũ ya aya 7 arĩa magĩkoretwo magĩgĩkuĩte na marakĩheo rũtha rwa gũkorwo magĩkĩmathika kũrĩa ũguo mwena wa Rang'ata cemetery kana tũburu-inĩ twa Rang'ata mwena wa Nairobi. Na agĩkiuga atĩ kanitha wa JCA maragĩkorwo magĩfacilitate mathiko maya mothe kuma kũgũra mathandũkũ ona kwenja marima ona kĩrĩa gĩothe kĩragĩkorirwo gĩgĩbatarĩkana thĩinĩ wa mathiko macio. Na agĩkiuga atĩ nĩ mathiko marakĩrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno makĩria. Na thutha wa mathiko maya Bishop Ben agĩkiuga atĩ nĩ aragĩkorirwo agĩgĩcenjia meciria make towards ciana ici kana andũ aya magĩikaraga thĩinĩ wa mĩkĩra ya bara kana street families. Na aragĩkorwo agĩkiuga nĩ aragĩkorirwo agĩkĩnote atĩ andũ aya maikaraga mĩkĩra-inĩ ya bara magĩkoragwo makĩrĩ family ĩmwe na nĩ mendanĩte mũno makĩria. Magĩkĩonekana atĩ feelings ciao kana wendo wao nĩ wa ma kũrĩ arĩa angĩ kana kũrĩ arĩa magĩkoragwo magĩgĩikarania nao. Na agĩkĩũria Kenya na andũ othe at large magĩkorwo magĩgĩcenjia muonere wao kana attitude yao kũrĩ ciana ici cikaraga mĩkĩra-inĩ ya bara, na haragĩkorwo agĩkĩmera nĩ wega magĩkorwo makĩendana nĩ tondũ o aya wendo ũtũraga harĩo. Aragĩkorwo agĩkiuga ona thutha wa mathiko marakorirwo magĩkĩrĩa ranji hamwe na Bishop Ben
na aragikorwo agikirwo na ciugo cia tha. Bishop Ben, no twende ukorwo ugitwakira handu tungita muci nigetha ona riria gwagikorwo gukiura tukonaga handu ha guthie kwiwa ona gukorwo tugikoma. Na thutha wa ciugo ici Bishop Ben aragikorwo agikira emoji cia maithori na aragikorwo agikiuga God help me to fulfill the wish. Ngai ndeithia nigetha hote gukorwo fulfill kana fulfill wendi wa ciana ici. Na aragikorwo agigikira mbica ici cia mathiko maya ma ciana ici, na andu aingi maragikorwo magitengera hugo mwena wa comment section gugikorwo magitugiria Bishop Ben ni undu wa wendo uyu munene muno towards ciana ici. Imwe cia ndumiriri iria fans na arumiriri Guka wa Nairobi maragikorwo makimutumira ni cia kumutugiria, na mundu ugwitwo Wambui wa mama gikiuga this is true gospel. God bless you our bishop, the leader we elect every day. They don't care as long as their stomachs are full. Poor leadership. Mundu ugwitwo Susan Shikwa gikiuga nikikumbuka I was once there. Nakumbuka I know almost 90% ya hao vijana ulikuwa na wao. Nikikumbuka I also promised them all go back I'll go back one day. Guy ndathima nduike kirathimo at least one day, ata nitamanage kukula lunch na wao. Ngai yakurathime Guka wa Nairobi. Mundu gwitwo Daniel KN, your generosity is on the high end. You always set a good role model for me. May God grant me more wealth and a heart of compassion and generosity as that of yours, Bishop Ben. Mundu gwitwo Irene Kimani, the true giving is to give to someone who will and never pay you back. Thank you, Bishop, for your good work. Joanne Kinywa, the tears I'm shedding crying with the strangers will never go in vain. Bishop Ben, may your dream about them be fulfilled, and whenever you feel like giving up, let the Holy Spirit take charge. I'm in love with this act of gospel. Mundu witwo Samika Saine agikiuga it's so sad seeing how these children are suffering while the Nairobi County is using 52 million for fuel only. May God see them. God bless you our bishop and strengthen you. Mundu witwo Victoria Waitito rathimwo muno. Honorable Mwangi Lewis, and my question is, does this country have leaders who normal are part of church leaders? Anyway, congratulations, Bishop Ben, for showing up and encouraging our brothers and sisters. God will never forget you, sir. Mudogito Peter Mosheke agikiuga, this is the true gospel, serving humanity, serving the less fortunate in the society. Icio akirimwe cia ndumiriri iria arumiriri muthe Kiengei kana Bishop Ben maragikorwo makimutumira, angi magigitetia thirikari kuona maragikorwo hi magitumira mamilioni ma mbeca gwika maundu mangi no matiragikorwo magikiririkana the less fortunate kana ciana ici iria cigikoragwo cigigikara thiini wa mikira ya bara matari aciari matari family o enyewe matungana guku nio matuikaga aciari o ao enyewe ona areri ao enyewe. Ni ndumiriri kana ni giko kiratumire aingi makorwo magikienda ona gugitugiria Bishop Ben, ona aingi magikiremwo ni gukihitha maithori ma gikeno kiao riria maronire ati mutungatiri uyu ni aragikorirwo kioya ikinya na gukorwo agigethia na gutabania mathiko ma aya ciana ici ithatu, kuona riria chukura aingi magikorwo magigikua makoragwo magigithikwo ona matikoragwo magigitabanĩrio igongona ria mathiko. No Bishop Ben aroya ikinya na gukorwo agikiuga ni andu ta aria angi na no nginya igongona ria ria mathiko rigikorwo rigitabanio ta andu aria angi. Gumenyithia macio ni mamwe maratukiuma namo kwa ihinda riri ri ntuguthi na mbere na kumenyithia mangi maigi maria maguthi na mbere na kurwo makihanika haho guo muno makiria guku guo nenda-ini cia ukinyaniria ni ndu wa news ici negi nyingi guhoya na gitio witikira ukorwo gisubscribe Giiko Flavor Media, uhinya notification bell na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie titagwo Nyarari ya Murang'a. Ni ngatho.